Ateteri ya ihoto cia muingi rungu rwa gikundi kia Elimu Bora maratetia mũbango mwerũ wa ũgai wa mbeca kũrĩ arutwo a gĩthomo kĩa igũrũ makiuga ũkinyanĩria waguo ũcũngĩrĩirie thigithigi nene mayunivasĩtĩ-inĩ. Since President William Ruto's announcement of the new funding model, a series of confusion and frustration has plagued higher education institutions and potential recipients of the funds. Nĩ mũbango marauga ũhĩngĩte na njĩra nene arutwo aingĩ arĩa marĩ na mĩeke ya gũthiĩ na mbere na gĩthomo nĩ gũkorwo mategũtaũkwo ũrĩa mabatie gwĩka, makiuga thirikari nĩ ĩngĩroire ihinda kwamba gũtarĩria wega ũrĩa ũbatie kũrutithio wĩra. Due to technical glitches, only 13% of eligible students applied for government scholarships and loans through the Higher Education Fund and the Higher Education Loan Board (HELB). The situation has left most students unable to apply for funding and will likely be locked out of the higher education system. As of now, nobody can tell with certainty which number of students or what number of students have been categorized as vulnerable, needy or very needy, needy and less needy. So I think that is a huge challenge. Hamwe nao marauga mũbango ũyũ wa kũheana mbeca no ũtigĩte nja gĩcunjĩ kĩa arutwo arĩa marĩ na ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 18 nĩ gũkorwo matarĩ na ibandĩ. Ana bare batikinyete 18 batukweza wa mbeca mbere eu mwana aiza wa mbeca na idea muciari thai batikweza na idea muciari mwana ũũ aina stress kwa makosa athithĩtie atathithia makosa gũkinya au akinyete na ndio tukaira mwana ũũ imakosa kuthiria cukuru tekinyete 18 kana natoka mwera ta muciari na ndio na mwana ũũ nyomba. Gũkĩrĩ ũguo marendekithia mũbango ũyũ mwerũ wa kũhe arutwo mbeca wambe ũrũgamio kana kwaga ũguo ihinda rĩrĩa arutwo arĩa maraingĩra university mahetwo kwĩyandĩkithia rĩongererwo. Tunatoa sindikisho kwa serikali kwamba waweze kusimamisha huu mfumo mpya wa kufadhili wanafunzi ili wanafunzi ambao wamehitimu kuingia katika vyuo vikuu waweze kupewa nafasi ya kuweza kuingia katika vyuo vikuu. Mathicangeire thirikari gũkorwo na mũtugo wa kũhiũha gũkinyanĩria maũndũ ĩtekũya ihinda rĩa gũthikĩrĩria anyiti itemi na kũrora ũritũ wa mathĩna marĩa mangiumana na mogarũrũku. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.